Wira ni wira gutiri murio utainia ruthia. Kuona wira o wothe urahe mundu uboco wa o muthenya ni mwega na utumaga mundu gutherema. Wira wa kuriga mitwe na matharigo ma mburi ukirege kindu gitari muthia muturire-ini wa Gakure uria ugite mundu ndavatie guikara ta erigitwo akiina rwimbo rwa wagi wa mawira amwira ni mundu withondekagira. Ndamigari customer ni mambire kwamba kurigwo nikigirathi na mbere guku matio uhoro wa mahungu ma mburi kana tupamu no ria ndamarugire na mitwe moka maria makinjirire ni njega muno na nginyire ro hau. Meciria ma Gakure makimuonia kurigana kuruga mitwe na matharigo ma mburi maria etaga tupamu kumana na irato cia nguhiuha ngithie ku iria ciikagirwo ni andu anja amu muthia-ini wa matharigo ma mburi ri ni hakoragwo na mahungu maria mahana mekanya ya irato ici. Akamundu kaguraga ciringi 5 uguo ngona kamuni karatigia ciringi 5 ngona ti biacara ngirukiria 50%. Ngura tupamu 200 na nituthiraga. Uyu ti wira muhuthu kuona no muhaka mundu omererie kuhia njara na gutogererwo. Ona cia kinya kindu kia mbere ni kwamba kufuikia ana kuhara gacoka ngahiuhia mai ngamathambia wega nigetha thubu ndugagicame ndogo iria harite nayo kuma hau tuguru tuthaithue customer guku ni ndamarora wega tumaguru twiri ngamenderia kibau na ngakimaga 10 ciringi 30 customer agakorwo ni ahunite na ndiona ni biacara njega muno tondu ndirahota gukorwo hete anake eri wira na mundu agakiona mutu gwake na nie ngakiona ro mutu ro gwako. Na hihi Gakure arutaga ku matharigo na mitwe ya mburi ya kuigana kurio ni muingi wa Mukuyu. Ndi na connection njui na athinji kuria kia maiko koguo no ngamuhurira thimu akanjikira mundu wa nduthi akanengere ngari cia mugori cia namu maguru makanginyira Mukuyu. Agatariria uria etire mikawa ino yake BBI kuona ni umwe wa andu ethi aria manyitite mbaru ndeto ya BBI akiuga nitanyite kuongerera thendi matura-ini. BBI ni haria mugori stage ya ni Gakono na BBI tu nayo ya Mukuyu stage. Aria makenagio ni matharigo na ngima ogwata thubu wa mitwe ya mburi makigana uria mahunaga mundu ena ciringi 30 tu. Biacara ino ni tuteithithie tondu twetereire stage ya gukua twarona kundu kuingi tuthia tukagoro ha tukaria kamutwe na gakima. Masaranji kifika wengine hatuna pesa ya kutosha tunakimbilia hapa kwa mikawa. Chakula ni kuanzia 50 kwenda juu, lakini hapa ukiwa na 30 20 unapata kitakukula. So huyu jamaa ametusaidia sana kama watu wa pikipiki, na tunamwambia hata customer kama hatuna kitu huwa anatupea kitu tunakula na tunalipa na. Ni irio citacaguraga rika ona gutuika Gikuyu-ini tene matharigo mariagwo ni ihi na atumia no thiini wa mutwe wa mburi rurimi ni rwaheagwo murui kana ithe na athuri nio megayagira nyama iria vacirire ta giciri. Wira wa Gakure ukionania wirutiri munene ati wira ni wira na gutire murio utainia ruthia vata no kwirutira na kumenya ni wira uriku ungikuhe uboco amu gutinda weru ni kumenya. Wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.